we did not register a single case of malpractice across the country. Not one. Minister wa githomo Dr. Fred Matiang'i kurekereria maumerera ma KCPE na kuhinyereria gutire murutu wote kwamukira maumerera ma kigeranio giake. I'm thanking my God, thanking everyone. Thank my teachers for the teaching. Arutwo, arutani na aciari kuma ituri tiganete cia bururi gukungwira hotani wa maumerera ma kigeranio gia KCPE. Meharĩrĩria makuhĩtithio kwa President Uhuru Kenyatta na munini wake William Ruto kwambĩrĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mũthenya ũmwe tu thutha wa ũhotani wake gũkindirwo nĩ igoti karu. Na Uhuru Ruto kugomerwo nĩ kĩbarũa kĩnene gĩa gũthondeka thirikari yao wona aeri mehĩtithio kerĩ ga kiumia twerekeire.